Timu ya Tusker FC ni ithiĩte na mbere na meharĩria mao mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2018 kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ mwena wa Ruaraka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Tusker FC thutha wa kũhota gĩkombe gĩa 11 mwaka wa 2013 mwaka mũhĩtũku marakorwo makĩrĩkia marĩ namba 6.24 thutha wa atongoria a ligi ĩyo nĩyo Gor Mahia. Na kũrĩa marakorwo magĩtigithia wĩra athaki 18 arĩa nĩ hamwe na Humphrey Ochieng Mieno, Alan Wanga, Clifford Alwanga, Danson Kago ũndũmwe na James Situma. Gukinyagia rĩu timu ĩno ya Tusker yandĩkithĩtie athaki 7 arĩa nĩ Robert Achema kuma Western Stima, Timothy Otieno kuma Gor Mahia, Peter Nzomo Nzuki kuma Nakumata, Apollo Otieno kuma Chenli Sugar, Matthew Tayo kuma Kariobangi Sharks, Eric Ambunya kuma kirabu gĩa Kamega Homeboys ũndũmwe na mũthaki Lawrence Kasatha kuma kirabu gĩa KCCA bũrũri-inĩ wa Uganda. Kocha mwerũ wa kirabu gĩkĩ nĩwe Sam Timbe nĩ atarĩirie matanya make merũ kirabu-inĩ gĩa Tusker kĩmera kĩa mwaka wa 2018. Target ni kujenga timu mpya, yani tulipoteza wachezaji karibu 14 na hiyo ni almost half full team. Kwa hivyo hao kushafanya management kushafanya kusajiliwa wachezaji wapya, na mimi na kushaanza kufanya training na hawa. Munene wao athaki ero ni Peter Nzuki ũndũmwe na Timothy Otieno ni matarĩirie cioneki ciao thĩinĩ wa kirabu gĩkĩ gĩa Tusker. Kama striker nimejipanga ni kuwasaidia kuchukua ligi, kumake it to first team, then kupush team the cup season. Tusker FC gakorwo ĩkĩanjia ngucanio ciao mwaka wa 2018 kĩharo-inĩ kĩa Awasi kũrĩa magakorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Sony Sugar. Thutha wa timu ya Tusker FC gũkorwo makĩrĩkia marĩ namba 6 kĩmera kĩhĩtũku nĩ manjĩrĩirie meharĩria mao nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mwaka wa 2018 kũrĩa megũkorwo makĩgeria kuona kana nĩ megũkorwo makĩhota gĩkombe kĩao gĩa 12 thĩinĩ wa ligi ya Kenya, na kocha mwerũ nĩwe Sam Timbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Ruaraka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, gĩakoretwo nĩ kijana gusa Gathu Wanyetu.